Gĩtagatĩ-inĩ kĩa makiri na makiri ma nduthi iria iriũngaga thĩinĩ na nja wa bũrũri, kũrĩ na nduthi cia mwanya. Ici itikoragwo irĩ cia gũkua athii na muoroto wa kĩwonjoria. Nĩ cia andũ kĩũmbe arĩa matuaga matua ma kumagara na gũtuĩkania ng'ongo na ng'ongo. Itanya rĩ kũhũnia maitho mao na riri wa mũũmbĩre wa thĩ. Aya maumagaraga na mwĩhoko na makahũndũka naguo thengia mogwati marĩa makoragwo mamakũrĩire maitho. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Itũũra-inĩ rĩa Imara Daima, kaunti-inĩ ya Nairobi. Turatũngana na gĩkundi gĩkĩ kĩa atwarithia a nduthi ici cia ng'endo ndaya magĩthagathaga kumagaria ũmwe wao ũrĩa ũtuĩte matua ma gũtuĩkania mabũrũri matanyihĩire matano ma gĩtarũ kĩa Africa, anjĩrĩire mũromo-inĩ wa Namanga nginyagia South Africa. All the bikers basically they've gathered here to escort me to Namanga, which there's a trip that I'm doing. I'm going to South Africa. And 4 countries, which is now Zimbabwe, Swaziland, Lesotho and Namibia. Mustafa Convict ũrĩa oĩkaine nĩ ũmwe wa atwarithia a nduthi ici iria ituĩkanagia ituri ngũrani na muoroto wa kwenda kũmenya bũrũri. Rita rĩrĩ agĩtindĩkĩrĩria bata wa mabũrũri ma Afrika kwaga kũgathĩkanĩra mĩkana ya kũingĩra na kuma. Nĩ gĩtarũ gĩtabatiĩ gũtigithũkanio nĩ ngũrani cia mĩkĩra na mĩonere ya maũndũ. Our aim is to bring a visa-less Africa, because there's no need for African to apply a visa to go to an African. So basically that is what we will be doing, and also we're going to have a lot of media interviews in Southern Africa because they will be hosting me. Thabarĩ icio nĩ ikĩonekanaga kũgĩa na mĩago nĩ irĩ magerio macio, mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa ĩtũmaga amwe ao marengere thabarĩ gatagatĩ. O kuma mũhĩnga wa mawatho na mĩkana ya gũkĩra mĩhaka ya mabũrũri nginyagia ũgwati wa tharĩkĩra cia nyamũ nĩ mamwe ma marĩa atwarithia a nduthi ici matũnganaga namo magĩtuĩkania kũrĩa kũrĩ ũgwati. Basically there's no time limit. We have all the bikes from big bikes 1200 to the small CC, which is 150. So this ride will going to accommodate all the bikes and all the bikers, and also to make sure all bikers reach safe in Namanga. O bũrũri-inĩ ũrĩ mawatho na mĩtaratara ya gwĩrĩra mataga ũkui wa nduthi, na ũguo rĩrĩa mũndũ abatara gũtuĩkania mabũrũri ngũrani ma Afrika ona kana thĩ, abataraga gũkorwo na kĩhĩri kĩa marũa ma kũmwĩtĩkĩria, kwaga ũguo hũndũro na ũtakinyĩte mũhaka-inĩ. Mũtugo wa woi wa mahaki ndũrĩ o Kenya gwiki, na kaingĩ athii aya nĩ matũnganaga na gĩtango kĩa maabitha a borithi kuma mabũrũri-inĩ mangĩ arĩa mametagia mahaki na rĩmwe ona kũmaanĩkĩra ũgwati rĩrĩa maga gũthoma gatiba ĩmwe nao. Kũrĩa gũtarĩ ũgitĩri mũgacĩru, atwarithia a nduthi nĩ manyitagwo mĩgwate na kũngĩona magatunywo nduthi ciao na gũtigwo werũ-inĩ. Ona gũtuĩka mũũmbĩre wa nduthi icio ũkoragwo wĩ mwagĩrĩru kũgerera hakuhĩ barabara ciothe, kũingĩ gwa kũrĩa ituĩkanagia barabara itikoragwo irĩ njega, na ũguo macoka gũtitika mũrigo wa kũgũra spares mothe kenda ndũmĩrĩri ya wĩmenyereri ndiaga kũhunjio, makĩria ũhũthĩri-inĩ wa helmet na matharaita mangĩ marĩa mabatiĩ nduthi-inĩ. And then tuna advocate for road safety. Kila mtu kwa trip tafadhali, I hope kama unaenda uko na helmet the least. Yeah. And then follow the marshals. Yeah. Alafu please let's ride safe na tushike salama. Mĩnoga na wagi wa marũri ma barabara nĩ mamwe ma marĩa mahĩngaga matanya ma thabarĩ ciao iria kaingĩ itarĩkagĩrĩra ta ũrĩa magũtanyĩte. Mũthemba ũyũ wa jeshi ya nduthi ũrathingata mabũrũri ma Afrika kũiguithanĩria mawatho-inĩ ma ũkui wa nduthi nĩguo mabũrũri maya maingĩrane na mahũre njeki ũgendi wamo na njĩra ya gũceranĩra hatarĩ mĩhĩnga. Ng'ano cia nduthi kuma Namanga mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.